Kona jata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ Thingu nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, ona ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Wĩgitie ũthiũ ũtige kũrora mathĩna makwa na ũtharie kwagana gwakwa guothe. Tũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ kwĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twamateaga, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Wenda maũndũ mega ũiye ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Mũthenya wa kiumia wa 21 thutha wa ũtatũ, karatathi 60. Mwathani ũiyũrwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkirĩra andũ aku arĩa makwĩhokete na ũmahorerie, nĩgetha mathere mehia mao meherio na magũtungatagĩre na gwĩciria kũhoreru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka gũgitĩrwo nĩwe, tũtige kwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoera Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na ũtũraga tene na tene, nawe ũtũkĩrĩtie ũgatũkinya, ũtũgitĩre ũmũthĩ ũyũ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũti Ngai kana gũthathaiya Ngai. Na koguo praise team mũke haha nĩgetha mũtũtongorie na nyĩmbo cia kĩgoco, na kanitha twĩtĩkĩre, tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ, agatũhe kĩheo kĩa muoyo, agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, agatũhe afya njega,
nikio wiho umuthi uyu nigetho mugoce Ngai ndegocaga no nie nawe ni ithu tukugoca u Ngai ndire ucio ngi tori ucio ngi kana ni haririe kugoca ni tamurore oronego wone kana ni haririe kugoca no kimwire yake ne nyumba-ini yawa ndire ucio ngi kena wi nyumba-ini yawa. Praise be to God. Amen. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndimoira ni ndonire Sunday uria mwathiago mugathiu ni uria mwari na energy mwathani agoco ko ndamenyire no turuge kanitha ino tiguo onei ni wendo tari atia Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwathani ũtia rĩake Ngai wakwa nigekuona maundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria atĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa ũraikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ kũragerio gũkanana nake Jesũ ũtia rĩake Ngai wakwa nigekuona marundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria atĩ tũrĩ agendi ona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaragia tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe kĩhutia rĩake Ngai wakwa nigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba atĩ bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria atĩ araika makaramĩra ini na tũrumbeta na acoro nĩguo mathagane mũhiki na tũrũmbia mbere yao kĩhutia rĩake Ngai wakwa nigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndambararia moko makwa ndagota rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciarĩra nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa kwenda nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgooca Mwathani tondũ nĩ mũnyũmbi ngeithagia ngoro yakwa ĩgĩetereire rĩrĩa tũmandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega gatiana Iburahĩmu ethurĩra kũrĩa kwenda agĩthurĩra ciana inĩ kũrĩa nawe kwega Iburahĩmu akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgooca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩwe ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa tũmandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgooca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa tũmandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kuma na ũgacĩro gũcokerera kuma na ũgacĩro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ĩthiĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩro gũcokerera tũine kuma na ũgacĩro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacĩro gũcokerera Baba Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ
kuria Ngai aturutite ni kuraya niwe Ngai uturuiriire niwe tukiritie mikuru nduma ya gikuo niwe turingitie mai-ini ma muiyuro Mwathani niwe utumite tumakuke kuria turamakite ritwa riaku rirogocwo ni twaguthathaia rucini rwa muthi Mwathani miaraho ino turaiga wi mwega gutire Ngai ungi uhana tawe we ogegetie ngoro citu Mwathani we okenetie ngoro citu ni turakuinira rucini rwa muthi tondu Ngai wi munene Ngai wi mwega Ngai wi mutheru Ngai wakwa nie ni ngegaga muno gicurania uria utari gwananjata Ngai mweri na indo ciothe ciagĩiranio nĩtũmũinĩre ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa
ngoro yakwa gatha Jehova ogwata kĩrĩa gĩothe thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake ngoro yakwa goca Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ mawega mothe marĩa anagwĩkĩra ngoro citũ nĩirakũgoca mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ngoro citũ nĩiragũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ nĩirakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ we Jehova Ngai ũtwĩkĩte maũndũ mega we watũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ tũkona muoyo we watũheire mũrũguo wa mũmwe nĩgetha tũkona gwaku mũciĩ wa matu-inĩ ngoro citũ nĩwairainĩra rũcinĩ rwa mũthĩ ngoro citũ nĩwairambararia rũcinĩ rwa mũthĩ ngoro citũ nĩwairaitũrĩra mabataro macio rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ we nĩwe tũteng'eragĩra tũkahonoka we nĩwe tũteng'eragĩra twĩna mathĩna magathira we nĩwe tũteng'eragĩra tũgakwĩra thiri citũ ũkahonia mĩtũrĩre itũ Mwathani ũgathondeka mĩtũrĩre itũ Ngai ũgatũma maũndũ maitũ magĩrĩre ngoro citũ nĩirakũinĩra thengio Mwathani thengio nĩ wega waku Ngai thengio nĩ ũtugi waku Jehova we ũrĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe tũragũthathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ we ũtũkinyĩrĩirie ũtugi waku Jehova we ũtũhete wega waku Ngai witũ tũkona kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 11 twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tũrakumia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai we ũroraga kũgirĩka kwa ngoro citũ we wacũthĩrĩirie ndungata yaku Hana rĩrĩa gũitũrũragĩra mathĩna make rĩrĩa kũnengeraga mĩnyamaro yake Mwathani ũkĩmũigua na ũkĩmũgiria maithori ũkĩmũigua na ũkĩmũhingĩria Ngai niwe tũraitũrũrĩra mabataro maitũ niwe tũrera kĩrĩa gĩtũnyũrũrĩtie Mwathani niwe tũrera kĩrĩa gĩtũritũhĩire Ngai nĩ tondũ we ũratwĩra nĩ ũkuaga mĩrigo we ũratwĩra nĩ ũtwaũraga mĩrigo yothe na ithuĩ tũgakũgoca Mwathani kiumia-inĩ gĩkĩ gĩa gũgũcokeria ngatho tũgacokia ngatho nĩ marĩa wĩkĩte tũgacokia ngatho nĩ marĩa ũgwĩka tũgacokia ngatho nĩ marĩa ũgeka nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku thengio Mwathani thengio Jehova nĩ tondũ tũtiriganĩire nĩ thengio tondũ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ thengio tondũ ũratwĩra twandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku twarũgama na kiugo gĩaku Mwathani gũtirĩ ona ũmwe wĩ nyũmba ĩno kuma gũkũ ainamĩte ngoro gũtirĩ ona ũmwe wĩ gũkũ gũgũcokeria ngatho ime moko matheri tondũ Ngai nĩ ũgũcemania na mabataro maitũ tondũ Ngai nĩ ũgũcemania na maithori maitũ no tũgirie tondũ we Mwathani nĩ ũkuona mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ Mwathani ona mĩĩrĩ-inĩ itũ Ngai na nĩgetha twaũre mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twerekereria Mwathani tũtigũtũra nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho tũtiratũra nĩ marĩa tuonaga na maitho Mwathani ona tũtigũtũra nĩ marĩa tũrona bũrũri-inĩ witũ Ngai no tũratũra nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mariboti marĩa me bũrũri-inĩ nĩ makũraga ngoro mariboti marĩa me matũra-inĩ nĩ makũraga ngoro no riboti yaku Jehova nĩ muoyo heanaga ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere wega atĩ matũra maitũ nĩ megũthiĩ na mbere wega atĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩgũikara wega Mwathani atĩ ciana citũ nĩ tũgũikara nacio rĩu cirĩ rũtha wega na makarĩkia wega nginya mahingũre Mwathani nĩ tũragũtĩĩa ithe witũ wa matu-inĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Mwathani we ũtũraga tene na tene ũtarĩ wahotwo Mwathani na gũtarĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya ithe witũ wa matu-inĩ nĩwe twaitũrũrĩra ngoro citũ atumia aya nĩwe maitũrũrĩra mathĩna mao athuri aya nĩwe maitũrũrĩra mathĩna mao anake aya na airĩtu nĩwe maitũrũrĩra mathĩna mao Ngai ũkogomane na mĩtũrĩre itũ Ngai ũkocemania na mabataro maitũ Mwathani twagũthaitha tondũ wa tha ciaku ithe witũ wa matu-inĩ iria ciatũmire ũtũhe Kristo akua rĩ igongona Mwathani rĩiganu nĩ tuoka mũtharaba-inĩ waku hau nĩho mathĩna maitũ makuagĩrwo Ngai amwe tũkĩte gũgũcokeria ngatho na amwe marĩ na ngoro nditũ mũno nĩ kũrigwo maracokia ngatho nĩkĩ no we ũtwĩraga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũgũcokeria ngatho nĩwe tuoka gũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ gatagatĩ-inĩ ga gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũgũtũma tume mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ ga gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũkũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte gatagatĩ-inĩ ga gũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũkweheria ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ witũ Ngai gatagatĩ-inĩ ga gũcokeria ngatho Mwathani nĩkuo gũtũhoneria ithe witũ tũkĩrĩ haha Mwathani
tugiguthaitha tuigue rucini rwa muthi tugiguthaitha gomane na umwe witu Jehova ni tondu wewe mwihokeku na kungikinya kuri undu kana kindu kingigiria mwathani utuigue twaguthaitha tuiguire tha no tutherie ukaithe witu twarane na ithwe tugithie na mbere na service ino waririe miturire itu na ngoro citu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria murio ona ria roho mutheru amen amen Lirikana Ngai Baba kiheo giaku kia magegania Jesu Kristo nakwiria tonokie igothe tukagairwa muoyo ngoro yakwa Kei tunyitanire na ihoya riria ria mundu mutheru wetagwo Chrysostom Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa kutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni werani ati hindi andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wama matuko maya turi guku thi na tukona moyo utagathira matuko maria matene na tene amen. Bwana Yesu asifiwe. Otoria tui ati umuthi ni kiumia gia keri na ni Sunday ria tukaga kwira Ngai ni wega na kumucokeria ngatho na iheo citu cia ngatho na koguo ni tukwihariria nigetha tuke mbere ya Ngai na ngatho tukimurehera iheo cia ngatho na ni njui Ngai ni eguturathima koguo ni nguria tuheo rwimbo andu nao meharirie na methagage nigetha uhutie ngoro ya Ngai na ngatho ciaku cirotuma Ngai akene egiti-ini giake kia unene. Ngai tuheo rwimbo. Ngatho ici ndacitumaĩ mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciamane turugame na igũrũ unigĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru aĩima noeri amũkĩra icio ciakwa kumbo nyini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndicina ndionene ciana ngora ĩmwe nĩngatigĩra ngaigua guoya roho rĩakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngũmĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa ete wĩ mwega Jesu kĩambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene iye wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ akare gagĩcace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũrĩa mũkĩra icio ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Turugamĩtie ũguo thaburi ya 65 kũgocwo nĩ gũgwetereire Ngai thĩinĩ wa Zayuni
nawe nĩ ũrĩhingagĩrio mĩhĩtwa. We ũiguaga mahoya arĩa othe me mwĩrĩ mariũkaga o harĩ we. Waganu mĩthemba mĩthemba nĩ ũgirĩtie hinya. Ha ũhoro wa mehia maitũ-rĩ, we nĩwe ũkũmatharia. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩte ũgatũma agũthengerere nĩgetha atũre nja yaku. Tũrĩhũnaga wega wa nyũmba yaku o wa harĩa hatheru, naho hekarũ yaku. Maũndũ ma itua-nda nĩmo ũgatũcokeria namo na ũthingu. We Ngai wa ũhonokio witũ, we mwĩhoko wa ituri ciothe cia thĩ, o we ũrĩa ũrũmagia ithũri na hinya wake, eyohete ũhoti ta ndoho, o ũrĩa ũikaragia mũrurumo wa maria, o mũrurumo wa ndiihũ ciamo, o narĩo ironja rĩa irĩndĩ. Arĩa nao matũire o ithũri-inĩ nĩmetigagĩra mona imenyithia ciaku. Ũtũmaga ihumo cia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ikũngũiye nĩ gũkena. Kũraũra nĩ ũraũrĩte thĩ, ũkamiurĩria mbura. Nĩ ũmĩtongetie mũno, rũĩ rwa Ngai nĩ rwembembanu maĩ. Amu nĩwe ũmonagĩrĩria irio, tondũ nowe ũthondekaga thĩ. Mĩkaro yayo nĩ gũconjoria ĩmũconjoragia wega. Ũkĩgũithanagĩria mĩkumukumu yayo, ũmĩororoagia na mbura ya thuthu, na ũkarathima ũmeri wayo. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku, nacio ikĩro ciaku igatanga ũnoru. Igũitagĩra nyeki ya werũ-inĩ, nacio ithũngũri ikeyoha gĩkeno. Cieni ihumbĩtwo nĩ ndũũru cia ng'ombe, na ituamba nacio ikagema, na irio ikũrũhia nĩ gũkena, ona kũina ikaina ũgoci waku. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Amen. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria mwena ũyũ, tũheo nyĩmbo nĩgetha aya me mwena ũyũ mũgĩũke nĩgetha tũhoe hamwe. Ehokeku waku no nyonaga ũgĩcerace igũrũ rĩa thĩ. Na mothe ngũngatĩo-inĩ yũkanaga rĩendo rũrĩamo. Kuma ndenda ya maitũ na magai makwo kengaĩra, ndũyũhaga na ndũceragĩrwo, ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga kere igũrũ rĩakwa. Atĩ hinya Mwathani ngũgocithie, hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ikũrũkia Roho waku mwega, anyonagie riri wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho we Ngai wa ũnene mũno, makĩria nĩ tondũ woguo ũkoretwo hamwe na Kristiano aya mweri ũcio wothe ũrathirire wa 10. Nĩ ũmekĩire maũndũ manene na ma ũtugi Ngai, na tũgakũgoca Mwathani nĩ tondũ woguo ũmakuĩte. Gũtiagĩte maũndũ maritũ mamagĩtĩte hinya, no wĩhokeku waku Ngai o toguo tũkũina. Wĩhokeku waku nĩ mawonete mũthamaki mwega, ũkĩrũgama nao Mwathani,
ukimateithĩrĩria Ngai, ukimatongoria na njĩra ciaku cia ũthingu, ona ukimomereria Mwathani kũrĩa morĩtwo nĩ hinya. Mwathani nĩ makuonete, arĩa makoretwo matekũigua wega ukimahonia, na rĩu makakorwo na wĩira mwerũ atĩ Ngai nĩ ũtũhonetie. Arĩa Mwathani makũĩrĩirwo hihi nĩ andũ ao, na makona Mwathani wĩ mwĩhokeku ũkĩrũgama hamwe nao, na ũkamomĩrĩria na ũkamagiria maithori, Mwathani ngumo na ũgooci rogũcokerera. Nĩkĩo aya Mwathani mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mwago waku mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, ona nĩ tondũ wa ũkaru waku na ũtugi waku Ngai, ona nĩ tondũ wa kũmarũĩrĩra mũthamaki mwega. Jehova mũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku. Na rĩu ningĩ kũmenya atĩ rĩrĩa Mwathani wamekĩra maũndũ ma ũtugi, Mwathani nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, kũmamenyerera mweri ũcio wothe Mwathani, magoka na ngatho ciao Ngai. Mwathani ngatho icio cirohutia ngoro yaku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩgetha Mwathani ũndũ ũrĩa makwĩhokeire, ona ũndũ ũrĩa merĩgĩrĩire Mwathani mwega, ũromahingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũgerera gĩko gĩkĩ kĩa ngatho Mwathani, igongona rĩrĩ rĩa ngatho mũthamaki mwega, ũrohonia ndwari ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhingĩtwo nĩ ngoma, ũromĩhingũra rĩu Mwathani, nĩ tondũ wa kũgerera ngatho ici makũrutĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ũrorathima ciana ciao Mwathani, rathima athuri ao Mwathani, rathima atumia ao mũthamaki mwega, meke wega nĩgetha makenage nĩ ũtugi waku Ngai, na nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩa ngatho ici Mwathani makũrutĩra, na cicio Mwathani ũrociamũkĩra na ngatho kuma ngoro-inĩ ciao, nĩgetha Mwathani ũhingũre mĩrango ĩngĩ na irathimo nyingĩ ũromongerera nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ũngĩkorwo he handũ Mwathani mahatĩte, ũromahatũra nĩ tondũ we wĩ Ngai, ũromateithia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na tigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo, mwĩmunye wana kĩrumi, wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesu nĩ abatairio nĩ ruo na waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ, nĩ ũndũ wa kwagĩra gwĩtongoria ratiria maya gwĩthima, nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ kanja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, twakwambara twakwa nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ ũndũ we wĩ Ngai ro ũmũthĩ ona rũciũ ndũcenjagia, na mawĩko maku matiana mawĩko ma mũndũ. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, thengio Ngai tondũ nĩ ũkoretwo hamwe nao kuma rĩa marĩ haha gĩikaro gĩkĩ mweri ũcio ũrathirire, na Ngai ũgatwana hamwe nao, kamagitĩra kwĩ mogwati, ũkamahe Mwathani mabataro marĩa makoretwo magĩkũhoya. Ningĩ Ngai ona kũrĩ no magweteire na ihinda rĩrĩ, na Ngai ithe witũ na magweteire ũtamahingĩrie, Ngai nĩ moka gũgũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku, na nĩgetha rĩu Mwathani maruta igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani, na rĩrĩa irathimo nyingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao, biacara-inĩ ciao na maũndũ marĩa mothe mekaga,
Riu Ngai tomate ona ninge ni undu wa giko kiu mwathani ukumatongoria ona mweri uria wi mbere Ngai ithe witu wa iguru na ni ukumahatura kuri hetano nyinge mwathani na Ngai no guthii ukimahonagi no ukimeka wega na Ngai ni ukumahingiria ciirano ciaku tondu we Ngai nduceragirwo kimweri moko-ini maku Ngai ona wa indo icio marehe mwathani ugiciamukira ituike utungata thiini waku na urathime miturire yao thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Mwathani ni akagathiriria aria metereire mateguthethuka ngoro cioire wihokeku no kirĩrĩria wa mathĩna roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki no kirĩrĩria arĩa matokĩte rĩu Ngai wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩ tũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. O rĩngĩ Ngai mwene hinya wothe aya no ndungata ciaku Mwathani aria no Mwathani ruwarehe Ngai wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ Mwathani ũtungata wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai ũrĩa Mwathani ũkoretwo hamwe nao kuma rĩrĩa Mwathani marĩ haha mweri ũcio mũthiru guoko gwaku nĩkuo kũmanyitĩte ũkamatongoria Mwathani ũkamagitĩra kwĩ mogwati maingĩ Ngai makagerera maũndũ-inĩ maritũ Mwathani ũkamahũtũkia Ngai magagwetera Ngai ũkamona ona arĩa matakuonete Ngai makaigua no meka gũcokeria ngatho na gũkũra nĩ wega Ngai tondũ nĩũmahete muoyo wega waku no tu waku Ngai ũrokimaigana rĩu Mwathani moe moko-inĩ maku ũmatongorie mweri ũyũ wĩ mbere Ngai ithe witũ wa igũrũ angĩkorwo mweke ũngĩ to Mwathani magoka gũcokeria ngatho indo ici Mwathani mekũruta ituĩke kĩndũ mahanda kũrĩ we kĩgĩe na maciaro maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao kĩmoe Mwathani ũmatongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turiai maru inyuĩ hau inyuĩ ikarai hau ciangĩ marũgame na igũrũ arĩa megũrũgamai na igũrũ. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ indo ciothe nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na indo ici Mwathani ciarehwo nĩ andũ aya aku Ngai nĩgetha magũcokerie ngatho ti atĩ nĩ ũndũ mena indo nyingĩ Ngai no nĩ monete nĩ wega Mwathani kũruta indo imwe cihe ũmahete cia gũka gũcokia ngatho nĩgetha ũtungata waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ Ngai ũngĩenda Mwathani twahoya cirathime gĩthiĩ gwĩtua na rĩngĩ kũruta wĩra wa gũkũgocithia rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ kũrĩa cioima Mwathani wongerere ingĩ nyingĩ na nĩgetha Ngai andũ aya matikananoge Mwathani kuonaga ũrĩa Mwathani ũmekaga makonaga indo cia gũka gũcokeria ngatho nĩguo rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩambarario gĩcioe moko-inĩ maku ũcirathime na rathime iria ciatigara nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku arĩa rĩu me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe mokĩte gũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o na rĩu makĩerũhia wĩheani wao kũrĩ we twakũhoya Mwathani ũmamũkĩre ũmamũre na ũmahe ũhako waku wa mwanya wa Roho waku Mũtheru nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wa wothe kũrĩ we na kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire magocithagie rĩtwa rĩaku rĩtheru twahoya ona arĩa Mwathani matanahota gũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũgũthiĩ na mbere Mwathani kũmarathima na kũmeka wega nĩgetha ona mũthenya wa rũciũ na mahinda marĩa mangĩ megũka Ngai makona cia gũka gũcokeria ngatho na ngoro ciao Mwathani nĩ mehothete ona nĩ magũcokeirie ngatho na ngoro ciao Mwathani ũroigua ngatho icio Mwathani oro marathima kĩmarathimage makiumagara ona magĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene thina mbere na mahoya ũrotuĩka mũndũ mwamũre nĩ Mwathani maũndũ-inĩ maku mothe na iheo ciaku ciothe
muturire-ini waku wothe urotuika wa kugocithia mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru. Amen, amen. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Leo nĩ ngũria arĩa mena pila moke na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũmahoere. Nakio Utaheirwo ndiri ndinakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie wendwathi wakwa kwenda nyumbũre nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo indo ciakwa nĩndĩo mũramati na nĩngoigo rĩa ciana hũthĩrwo. Ti-itherũ ithuĩ tũrĩ aramati a indo iria Mwathani ũtũhete na kuona atĩ nĩ ũtwĩhokeire ũtonga mũingĩ mũhuro ũyũ wa riũ wa Ngai. Gĩtũteithie hĩndĩ ciothe Ngai nĩgetha tũciramatage wega na tũgaciroraga wega Mwathani nĩgetha wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene warora mũndũ na maũndũ marĩa Mwathani ũmwĩhokeire na indo iria ũmwĩhokeire nĩ araciramata wega ũgakenio mũthamaki mwega. Na gatagatĩ ka ũtonga ũrĩa Mwathani ũtũhete akristiano aya Mwathani nĩ monete ũtugi waku Ngai. Na nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa Mwathani magĩire nakĩo atĩ Mwathani he gĩcunjĩ kĩigana ũna mekũrehe nyũmba-inĩ yaku kĩrĩ gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra ũtungata na ũthii wa na mbere na ũkũria wa kanitha ũyũ Mwathani. Jehova nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku kũrĩ o Ngai. Maiguĩte mũgambo waku na makaigua kiugo gĩaku gĩgĩtonya thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani na kũmarĩria na nokĩo Mwathani mekũigua atĩ matigũtigithĩria gwĩka wega nĩ megũthiĩ na mbere kũrehe pila nĩ tondũ nĩ karĩko magĩire nawe Mwathani. Nawe Mwathani nĩ ũtũmĩte Mwathani na ũgakorwo wĩ mwĩhokeku atĩ matiagĩte nĩ monete cia kũrehe nĩgetha Mwathani mahingie ũndũ ũcio Ngai na kĩo gĩkeno kĩaku Ngai kĩiganĩre na kĩgacĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra pila iria ciarehwo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere. Twagĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ningĩ o ũguo twaina atĩ indo iria Mwathani ũtũhete nĩ ciaku na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũcokeria gĩcunjĩ kĩa 10. Nĩ kũrĩ arĩa mokĩte kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani twahoya Mwathani ũkĩamũkĩre na ngatho. 90 Mwathani arĩa matigwo nayo ĩrotuĩka ũteithio na kĩrathimo kũrĩ o ũmĩonjorithie Mwathani na nĩgetha Mwathani makene magĩcihũthĩra mũthamaki mwega nĩgetha cihingũrithie irathimo ingĩ nyingĩ. Na nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũhingia maandĩko maku ma kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani ũrohingũra ndirica cia igũrũ mĩrango na irathimo Mwathani cimaurĩre ta mbura ĩyo Mwathani tũkũigua nja nĩgetha Mwathani onao makene nĩ ũtugi waku. Rĩu nakĩo gĩcunjĩ kĩu marehe twahoya ũkĩamũkĩre na ngatho kuma ngoro-inĩ na ũndũ ũyũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia. Amen. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Nĩ ngũria rĩu kwaya nao methagathage nĩgetha makĩgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe.
Thank you, reke ituhurire kwaya ituruhe nimehitite megutwika mwathani na megumutungata ona nĩ ngwĩhoka na ithuothe nĩguo twĩhĩtĩte atĩ tũgũtũũrĩra Ngai. Nĩ mahinda ma matangatho maũndũ marĩa me mbere itũ, koguo secretary ũkĩra ũtwĩre. Mwathani arogocwo kanitha. Church warden kĩambĩ ũnyite andũ ũgeni. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa nĩ Anton Mwaũra wa Mũcina. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Twĩ hau nĩ kwenda kũũria kana twĩna mũgeni ũtũcereire. Tũngĩkorwo twĩna mũgeni nĩ ngũkũũria na gĩtĩo ũrũgame harĩa ũrĩ na nĩguo tũkũ-recognize ta kanitha. Twĩna mũndũ ta ũcio? Ithuothe tũrĩ a kanitha wa Ndenderu, reke itũhũrĩre mwathani witũ rũhĩ. Nĩ mũthenya wa mwanya, mũthenya wĩna mbura nene nja, tũkagoca Ngai. Nĩ ngũnyita ũgeni mũtongoria witũ wa service, Reverend Kurende, karibu sana. Thiĩ na mbere na gũtũtungata. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Leader Henry, Ngai arogwĩka wega ũgĩtũtungata. Athomi a mathomo, Ngai witũ aromũrathima. Thengio nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio mwaruta. Kanitha ũũ nĩguo maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ o mũndũ ũmwe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩheana iheo citũ na njĩra ya pira. Ngai witũ aromũteithia tũthiĩ na mbere na kũruta mbeca icio, na arĩa matarĩ moya kandi cirĩ oho no tũrorio tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na tũthiĩ na mbere na gũciruta. Weyandĩkithia ũcokie kandi ĩyo na ũcoke wambĩrĩrie gũkĩrutaga gĩcunjĩ kĩrĩa weranĩra na Ngai waku. Mũthenya wa Tuesday tũgakorwo na ngwatanĩro ya Rĩkũrũ na ĩgakorwo kũrĩa Kagondo na Gĩtuamba mũthenya wa Tuesday. Naguo mũthenya wa Aramithi ngwatanĩro ya Ciakũrũ ĩgakorwo Kĩanjogu na arĩa marĩ Arũaka. Tũgakĩũrio atĩ tũgakorwo tũharĩrĩirie arĩa marehagĩrwo gĩathĩ kĩa mwathani mũciĩ-inĩ itũ mũthenya ũcio. Mũthenya wa Kiumia tũgakorwo na service ya ngwatanĩro theru. Nĩ wega twĩharĩrie na tũhoe nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Mweri mũgwanja wa December, mwaigua ndagweta December mũkamenya nĩkĩ kĩroka? Nĩ Christmas na mwaka nĩ wathira. Mweri mũgwanja wa December tũkoragwo na igongona rĩmwe rĩa mwanya na tũrĩ narĩo mwaka ũyũ, ĩgakorwo ĩ family Thanksgiving. Mũthenya ũrĩa tũkaga ithuothe kanitha twĩta family na arĩa marĩ itũ na mathiĩte kũraya tũkama-invite na tũgakorwo na service ĩyo. Tũgakorwo na service ĩmwe mũthenya ũcio na service ĩkambia thaa 3 rũcinĩ. Koguo twĩharĩrie, tũgoka tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ marĩa twĩkĩire mwaka ũyũ twĩta family. Njoke hau ha mũthenya ũcio wa Kiumia ũyũ gĩkĩ kĩroka, nĩ kũrĩ andũ monete athuri a kanitha na makona mũtungatĩri makĩenda kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na angĩ makĩenda gũcokio thĩinĩ wa ngwatanĩro kana metha theru ya Kristo. Tũgakĩũrio arĩa othe mekĩte ũguo nĩ mũkagĩa na service ya gũcokio gĩathĩ na kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha wa Anglican mũthenya wa Kiumia. Mũgoka mwĩharĩirie na mũgoka tene. Kuma rũciũ mũtungatĩri witũ Area Dean nĩ egũkorwo arĩ rũtha na tũgakĩmenyithio atĩ athiĩ rũtha ti kuga maũndũ nĩ mekũrũgama. Mũtungatĩri Kurende nĩwe egũkorwo in charge, tũgakĩmenyithio ũhoro ũcio.
zones tuguthoma u kiumia giki Kagondo tugathoma kwa Rachel Muthoni Karanja wa Christine. Rwaka tugathoma kwa Beatrice Jerry Gashure kwa Wajeri wa Geshura. Gituaba tugathoma kwa Lilian Wairimu nyina wa Wahu. Kiajogu tugathoma kwa Jeni Wajiko Mugai na andu othe a Kiajogu ndega anduke othe dinaiga aria mathiaga ngwataniro aria othe maimite Kiajogu ni turorio tutithie hanini thutha wa githomo. Twe mahinda maria ciana citu cire mucie na thini wa mahinda maya ni gukoragwo na mentorship kana haria gwikuigwa mwana waku ni ukwenda athie either ageke revision kurio na andu angi maheanaga medical camps na maundu macio mothe niko tukoretwo tutegutangatha haha no riri maundu macio mothe me notice board ini iria twekirire haria. So please rekei tuikagia kugerera hau tugathoma maundu maria mari kuo niguo tutigagitigwo na thutha. Kuma kwi Mothers Union maundu maigano na tau mahoya ma Wednesday magakorwo kwa Winnie wa Mburu haria Gacarage kwambiriria thaa 4 cia rucini. Koguo atumia othe mukurio mugathie munyitanire na umwe wanyu Winnie wa Mburu. Turio hau atumia othe ni turorio tutithie hanini thutha wa githomo ni undu wa kariko ka o mweri. Mweri 19 mweri uyu wa 11 niguo gakorwo na seminar ya atumia othe na gakorwo kuria St John's Karura kwambiriria thaa 3 cia rucini. Athuri othe ni turorio tutithie thutha wa githomo. Imenyithie cia ikuo. Family Hospital wa Mwea ni maratumenyithia gikuo kia Rose Gatumu wa Mwea na magaturia tumatwarire githomo kia Macakaya kwa mucii Karura ka Murimo hakuhi na kanitha wa ACF Munyaka. Muthenya wa mathiko gakorwo iri Aramithi mweri 13 mweri wa 11 na igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK St John's Karura na thutha mathiko marumirire kwa mucii Karura Muitiku. Kimenyithio kiu tukareherwo ni Willy Mutubu handu ha family. Tukumenyithio gikuo kia Winnie Wairimu Mbugua Nguti ni mwana wa Francis Mbugua Nguti mena Grace wa Juhi Nguti. Mahoya na Macakaya marathie na mbere kwa miferethi Rwaka. Muthenya wa mathiko ni Jumaa ya mweri 14 mweri uyu wa 11 kwambiriria thaa 6 kwa mucii miferethi. Kimenyithia kiu tukareherwo ni Robert Kigoto. Tukumenyithio gikuo kia Nelson Kifera Jeru kiria kionekire muthenya wa Jumaa mweri 5. Mahoya na misamanio irathie na mbere kwa Erastus Mbugua Gathiru Buroti-ini. Ni Buroti ya Erastus Mbugua Gathiru nikuo mahoya marekirwo na muthenya wa mathiko ni tukumenyithio thutha-ini. Kimenyithia kiu tukareherwo ni Dennis Mugwanja Jeru. Macio nimo turi maundu maria tuma namo. Mwathani aro murathima na mwike wega. Asante sana. Thank you secretary witu ni tondu wa matangatho ni magikwirirwo Ngai aroma hinya na mumiririe na ithuĩ twi muoyo tukimenye ati ni ithuĩ akugoca Ngai na ni undu wa gitumi kiu
turugame na iguru nigetha tuheo rwimbo uria tugwithagathaga na kuhariria ngoro citu tukireherwo ni Linda witu Henry na ni njui ni tukurathimwo ni kiugo kia Ngai akimuhuthira na ni tukuma haha turathimitwo. Rwimbo namba 341. Oka kwe Jesu ndukarege oka umuthi umwitikie tondu ari haha Jesu mwene akĩraga tũgake na mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tutũre nake mũhonokia tene ona tene ũka kwĩ Jesũ ndũkarege reke ibuku rĩgũtare nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake nake kuga tũgake na mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Tuikare ithi gatuhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ mwega watuhe nigetha tugue kuma kũrĩ we. Tũgũthathaiĩte tukahoya ona tũgakũhe indo citũ Mwathani. Rĩu nĩ twagĩikara thĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro nigetha tũgoe kuma kũrĩ we. Teithia kũhingũra ngoro citũ Mwathani na nigetha kiugo kĩrĩa tũkũigua Ngai gĩkorwo kĩna ũguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Niĩ ngũkorwo ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ndahoya gũtũmĩrwo nĩwe o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Henry Mwangi na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngwenda kũgatha Ngai na gũcokeria ĩrĩa ndini witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha nigetha njarie kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nini, na nĩ njũĩ ithuĩ na ithuĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani arogocwo. Mweri ũyũ tũraria ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro, na rĩrĩa ngũikarĩte haha nĩ ngũiguaga hena rwĩmbo rũgũkaga thĩinĩ wa meciria makwa, na anga no kĩbungo kĩu njũĩ kĩmwe ndikane aini nĩ megũkĩrũmenya. Rũinagwo atĩrĩrĩ: Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma yakũmũkinya gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Iburahĩmu na mũgambo nĩagaikĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩtanoti wake. Amen. Mwathani arogocwo. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kwerũhia irĩkanĩro. Mwathani arogocwo. O mweri ũyũ wothe ũhoro ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro waguo, na maandĩko marĩa tauma tũgũthomeirwo marĩ ma mbere riuma ithomo inene ma, na mwarimũ nĩ atũthomeire wega mũno. Tũrona nĩ ũhoro wa gũcokerithia maathani. O ta ũrĩa tũgũkorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũgĩcokerithia maathani. Maathani marĩa twanakorwo twĩnamo, kĩrĩkanĩro kĩrĩa twanarĩa na Ngai. Ũmũthĩ, by the end of this service,
nĩtũgũkorwo tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai akumio. Kamũhari ka mbere gakauga atĩrĩrĩ, ciugo ici nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩa Jehova athire Musa marĩkanĩire na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire nao kũrĩa Horebu. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciaumire bũrũri wa Misiri, Ngai nĩamatongoririe na hinya mũingĩ magĩthiĩ werũ-inĩ mĩaka mĩingĩ. Ngai akĩmatoranĩria maũndũ maingĩ kinya magĩkinya bũrũri wa Kanani. Na ciana ici cia Isiraeli nĩcio Ngai ethurĩire, o ta ũrĩa niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo ũyũ Ngai atũthurĩte. Na nĩgetha ũmenye Ngai nĩagũthurĩte na wĩ mwana wake rĩ, na nĩakũrũmbũyagia rĩ, na nĩakwendete rĩ, he ciugo ciĩho cikoragwo cirĩ Petero wa mbere. Marũa ma mbere ma Petero mwĩtĩkĩre tũthome icio. Marũa ma mbere ma Petero 2 rĩ, na kamwari ga kenda gekuga atĩrĩrĩ, no inyuĩ rĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega ma Ngai, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make, we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania, kwĩhinga mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Haleluya. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ atĩ Ngai nĩatũtuĩte ake, o ta ũrĩa ecagũrĩire andũ megwĩtwo Aisiraeli. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwerũhia mĩhĩtwa, kwerũhia kĩrĩkanĩro, Ngai akĩaria na Musa, nĩ ithuĩ ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwerũhia kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩte na Ngai witũ. Na ibuku rĩrĩ rĩtagwo ibuku rĩrĩkũ? Ibuku rĩa Ngai rĩtagwo kĩrĩkanĩro, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩte nao hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. No rĩu nĩtũkuona atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli rĩ mekũrĩa werũ-inĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩambatire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai na akĩheo maathani, akĩheo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmatongoria. No menye ona mbere ĩyo Ngai no akoretwo akĩrĩkanĩra nao, tondũ Ngai nĩarĩkanĩire nao na akamera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramũruta bũrũri wa Misiri ndĩmũtware bũrũri wa Kanani, inyuĩ na inyuĩ niĩ ngũtũra ndĩ Ngai wanyu, na inyuĩ mũgũtũra mũrĩ akwa, mwĩ ciana ciakwa. Koguo Ngai ndendaga gũkagĩa na Ngai ĩngĩ. Na rũgendo rũu ruothe rwa kuma Misiri gũgathiĩ bũrũri wa Kanani nĩmonete maũndũ maingĩ, na nĩmonete Ngai ingĩ ng'eni ciahoyagwo, ona kũrĩa marĩ nĩmonete Ngai ciahoyagwo kuo. Mauma kuo magĩũka makĩrũagĩrwo mabũrũri marĩa mothe marũĩrĩirwo, no monaga andũ acio Ngai iria mahoyaga. Ona kũrĩa mathiaga kũndũ gũgwĩtwo Kanani,
kwari ona ngai ng'eni na ngai ndendaga makahoya ngai icio endaga we agatwika ngai wao no magatwika ciana ciake no ona marite kiriko kiu gwikinya hindi imwe meweru-ini makiaga kuona ngai ona mekeirwo maundu ma magegania o toria tukuonio thiini wa maandiko macio kuma wathie chapter 2 wathie kwanjiriria riu number 2 guikuruka na thi ni kuona Musa akimera maundu maria ngai ana mekira uria ngai amaroireire mbara nyingi uria ngai amaheire irio weru-ini maundu maria meyoneire na maitho mao kuu Misiri riria ngai amaroagira maĩ matwikite thakame matingenywika o makiroererwo ni ngai gukagia na ciura ciokire kuu itangitarika tondu Farao ni aregire kumarekereria ona monete maundu macio mothe ona monete iria itune rigiatukana na makahituka mathie weru-ini makihana ta mariganirwo na makianjia kuthondeka ngai ingi mainamirire cio na ngai akirakario ni uhoro ucio muno tondu ni mari na kiriko ati we niwe ugakorwo ri ngai wao koguo gwikinya atiriri hindi ino ri kwari kweruhia kirikaniro kiu kirikaniro kiria marite na ngai hindi iyo ri hindi ino ni yakinyire na Musa akirwo ni ngai ariria andu akwa othe macokanirire handu hamwe to ni ngwenda riu tugie na kirika tucokerire kirikaniro kiu tutuike agukieruhia ithue na ithue twanarikanira na ngai mwaka uyu o kianjiriria he hindi twarikaniire na ngai ati ni tukuruta pillars na tukioya bahasha na tukiuga ithuothe ni turiukaga o mweri ni turirutaga kindu ni undu wa maundu maria twina mo thiini wa nyumba ya ngai aithuothe ni tumoe no muthi uyu ri tukite haha nigetha twiririkanie twaruhie kirikaniro kiu nigetha ngai ahote gutwarana hamwe na ithui kirikaniro ni gikoragwo kina matokeo maita meri no gikurehere kirathimo na no gikurehere ki ungicoka na thutha gucokerithia maathani 28 irauga atiriri na kamuhari ka mbere na nigugakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova ngai waku na kio niguo menyerere maathani make mothe maria ngugwatho mothe wikage ri Jehova ngai waku ni agagutugiria muno unenehe gukira nduriri ingi ciothe cia thi tithere ungikaigua uge wa Jehova ngai waku ni ugakinyirirwo ni irathimo icio ciothe irathimo icio cie hau kwanjiriria kamuhari kau guthie kinya kamuhari ga 15 ni ukuona irathimo icio no wathie kamuhari ga 10 irathimo ikinyite kamuhari ga 14 wathie kamuhari ga 15 ikauga atiri no ugakinya atiri no ni ugakinya atiri ati ungikaga kuigua uge wa Jehova ngai waku umenyagirire gwika maathani make mothe ona irira cia watho wake ri irira cia watho wake wa kurumirirwo maria ndirigwathaga umuthi irumi ici ciothe ni igagucokerera ikugwate uhoro wa kurikanira na ngai ti uhoro ukoragwo wina itheru ona irikaniro iria ciana thondekwo gatagati-ini ka andu riria marenda gwika undu itikoragwo ciri na itheru
no mothe ni uhoro ucio niguo Ngai arenda guturirikania nigetha twaruhie kirikaniro kuria tungikorwo turitwo ni hinya tucokerere na kuria tungikorwo tutekireire muno twitikire gwikirira uhoro ucio. Mutha agikimacokaniria na akianjia kumera uria Ngai ari munene na uria Ngai amarutire bururi wa Misiri. Agicoka akimera atiriri Kamuhari ga 18 niko ndirenda tuingire riu. Kamuhari ga 15 no riri katwajiririe Kamuhari ga 10 akimera atiriri umuthe murugamite aha mbere ya Jehova Ngai wanyu inyuothe anene yanyu na miriga yanyu yothe na athuri yanyu ona nyabara yanyu naguo guo nitakuga arume othe a Isiraeli hamwe na ciana cianyu na atumia yanyu ona andu a kungi aria maturanite na inywe o kuu iraro-ini cianyu ona maria akuneri ngo o nginya agutahiri mai nigetha ugie na kirikaniro nigetha ugie ho kirikaniro-ini giki Jehova Ngai waku ekurikanira nawe ona uhoro-ini wake uria Jehova Ngai waku egukwira umuthi na mwihitwa nigetha agutwe ruriri rwake rwa mwene na oma na ningi niguo ati ha uhoro waku atuike Ngai waku kuna o ta uria akwirire na ningi o ta uria erire mathoguo Ifurahimu na Isaka na Jakubu na mwihitwa. Hekire kaniro Ngai arikanire na Ifurahimu na Israeli na mundu gwitwo Jakubu na Isaka ati Ngai ndakaga gutwika Ngai wa andu acio no andu acio ni mehereire no ihinda riri Musa akimera riu ihinda ni riakinya uririkane haha marario horo uyu ri matigaritie mahinda manini nigetha mathie bururi wa Kanani na hindi no ri andu aingi aria makoretwo maumite me kiria ni makuite amwe ni meherete na kwari na andu angi nao mokite kwari na ciana ingi nacio ciakoretwo ciaciarwo kogwo uhoro uyu ukiariririo wari wa bata muno wa ukoro ukieruhio kirikaniro giki nigetha aria mariganirwo makoro makiririkana na waria matari kuori hindi yo ri makoro makimenya uria Ngai augite nendete o toria ithue twarire kiriko na Ngai ati Ngai ni egutura ari Ngai witu amwaito ni matwikete akukuo ni Ngai mwathani arogocwo aria tutigarite ni turibataraite gukora tukiririkania ona ciana citu ri iria itoire ni ciagirwo gukora ikimenya ogwo mothe ni tugukorwo tukira Ngai ni twahera kuria tungikorwo tuthiite na mithiire etagiriire kuria tungikorwo tutiikite ura kwagirirwo ni gwika irikaniro twainaingira thiini wacio na tutihotete kuhingia mwathani ni tukwenda kurekerwo niwe tucoke twire Ngai atiriri mwathani ni tukwenda kweruhirio hinya utweruhirie hinya mweru thiini witu nigetha tuhote kuhingia our part tondu Ngai witu akoragwo ari Ngai mwihokeku
a covenant ĩkoragwo ĩrĩ ya andũ erĩ, na ũhoro ũcio ũtuĩkaga wa kũhinga kana gũkinyanĩra rĩrĩa mũndũ au eka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nake ũrĩa ũngĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ithuĩ twĩna pati itũ ya kũhingia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nake Ngai tũmũtigĩre pati yake ya kũhingia. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgĩtwo Iburahĩmu rĩ, rĩrĩa erirwo nĩ Ngai, Ngai akĩrĩa kĩrĩkanĩro nake akĩmwĩra uma kwanyu na umagare. Ona ndamenyire erwo aumagare athiĩ kũ, no Ngai amwĩrire umagara kuma kũrĩ andũ anyu ũthiĩ ngakuonie, nĩ ngũkuonia kũrĩa ndĩragũtwara. Ona nderirwo nĩ kwerirwo nĩ ngũkuonia. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ngagũtua mũnene na nĩ ngakũhe ciana nyingĩ, nĩ ngakũrathima, makĩrĩa kĩrĩko. Iburahĩmu ona atekũmenya nĩ kwarathiĩ agĩũkĩra na akiumagara. Ahingia pati yake ya gũkĩra na gũthiĩ, Ngai akĩhingia ũrĩa augĩte. Ta nĩ twĩcirie, korwo Iburahĩmu nĩ aregire akiuga niĩ ndigũthiĩ tondũ ndiramenya nĩ kũ ndĩrathiĩ, kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩngĩahingire? Ithuĩ na ithuĩ rekei twĩtĩkĩre party to play our own part, tũcoke tũtigĩre Ngai maũndũ macio mangĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. He is a faithful God. Na ũrĩa wothe auga we ndagaga kũhingia, we nĩ ahingagia. Na tũkuona na maũndũ maya mothe ekĩire ciana cia Isiraeli, ona marega kũmwathĩkĩra, Ngai arĩ o hamwe nao, tondũ nĩ arĩte kĩrĩko nao atĩ nĩ akamarũĩrĩra na nĩ akamaruta bũrũri wa Misiri akamatwara bũrũri wa Kanani. No nake nĩendaga, tondũ nĩ Ngai wĩ ũiru na ndendaga rũgoco rwake rũkĩneo mũndũ ũngĩ, ndendaga Ngai ingĩ cigoka ng'eni magacinamĩrĩra. Endaga we o we wiki akagocwo arĩ we. Na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda hamwe na ithuĩ, atĩ Ngai atuĩke Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩngwenda tũrũgame na igũrũ. Niĩ hena kĩrĩko kĩrĩa twarĩire na Ngai haha hĩndĩ ĩrĩa tuokire hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa altari ĩno kĩgongona-inĩ, na tũkĩra Ngai, ĩra Ngai angĩkorwo tũtihotete kũhingia, Ngai atũiguĩre tha na atũrekere tondũ nĩ Ngai wa tha. Tũcoke twĩre Ngai atũhe hinya mwerũ, atũiyũrie na Roho wake mũtheru, nĩgetha tũhote kwerũhia kĩrĩkanĩro kĩu, tũhote rĩu gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Ona kũrĩ ona maũndũ mangĩ we nĩ ũmoĩ, tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku hena kĩrĩko ũrĩte na Ngai. Ona tokorwo hena ihoya wahoete, ũkĩra Ngai nĩ ũngĩkanjĩkĩra ũũ nĩguo ngeka. Ta mũndũ ũgwĩtwo Hana arĩrĩire Ngai na akĩmwĩra Ngai nĩ ũngĩkahe mwana wa kahĩĩ, kahĩĩ kau nĩ ngagatwara nyũmba-inĩ yaku. Akĩrĩa kĩrĩko na Ngai, na Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku akĩmũhe mwana, nake akĩoya mwana ũcio akĩmũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani, twĩ mbere yaku, twĩ handũ haha hatheru, handũ haha hetanĩtio na rĩtwa rĩaku, orotũiguĩra tha Ngai.
kuria tungikora turitwo ni hinya ithe witu tukaremwo ni gwika uria kwagiriire tuiguire tha ithe witu. Forgive us, Heavenly Father. Tha ciaku Ngai ni njigo o muthenya nikio tuoka kigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tukienda kweruhia mĩhĩtwa itu, tukienda kweruhia kĩrĩkanĩro Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwa gukorwo Mwathani kwĩna maũndũ matũritũhĩire mũno na rĩmwe tukaga tugana tugekora rĩngĩ tũtigwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twagũthaitha ithe witũ, intervene for your people. Uka Jehova mahinda-inĩ maya Ngai nigetha ũhonie ngoro citũ, ũhonie mawĩra maitũ na ũhonie kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa mekĩkĩte Mwathani nĩ ũndũ wa kũrega kũhingia irĩkanĩro, ithe witũ ndũkareke tũtuĩke a gũconoka na ndũkareke tũtuĩke a kũrĩra rĩngĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũrekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twathikĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene oro rĩngĩ Mwathani, tukienda kweruhia mĩhĩtwa ĩyo Mwathani, ũratwĩra atĩ nĩ ũkwenda gũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke aku kũna. Mĩthiĩre itũ ĩtuĩke ya kwagĩrĩra maitho-inĩ maku, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩte hamwe na ithuĩ Mwathani gĩikare gĩkĩrurumũkaga thĩinĩ wa ngoro citũ, na ithuĩ tũteithie maũndũ wa Roho waku Mũtheru Ngai mwene hinya wothe, nigetha tũtuĩke a gwĩka ta ũrĩa Mwathani ũkwenda twĩke. Mwathani mwaka-inĩ ũyũ nĩ twarũgamire haha na tũkiuga nĩ tũrĩheanaga indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndũkareke tũconoke Ngai. Ũka kĩgongona kĩama ũtũteithie gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona kũrĩ ona maũndũ mangĩ Ngai mwene hinya wothe twĩranĩire kana tũkũhoete Mwathani na tũgakwĩra ũngĩtũhotanĩra Mwathani nĩ tũgwĩka maũndũ matiganĩte. Gĩtũteithie Ngai witũ nĩgetha tũhote kũhingia mĩhĩtwa itũ ona kũhingia irĩkanĩro icio Mwathani, tondũ nĩ twĩ we wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania, maũndũ marĩa tũtangĩciria na meciria maitũ Mwathani, maũndũ marĩa ona tũtarĩ tuona na maitho maitũ Mwathani we nĩ wĩharĩirie kũmeka. Ũrotuĩka wa gũtwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgĩtũrehire nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩgetha ũtũrathime na irathimo ciaku, na ũratũririkania atĩ tũcoke magomane-inĩ ma njĩra. Rĩu nĩ twagĩcoka ho Mwathani na twakũũrio tũrathime. Ũrotwĩka wega Ngai, ririkana mĩciĩ itũ ikĩgongona kĩama, ririkana mawĩra maitũ, ririkana kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nawe na ithuĩ, nĩgetha Mwathani angĩkorwo kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega na ũndũ wa hinya waku Mwathani ũtuĩke wa kũweheria. Angĩkorwo hena maũndũ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire Ngai witũ ũtuĩke wa gũtwĩka wega. Nĩ tũkwenda kũigua maũira Ngai mwene hinya wothe marĩa ũrũĩrĩire andũ aku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩtega moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha ũtũrathime, o ta ũrĩa
Aisiraeli metegire marengi moko-inĩ maku Mwathani, nawe ũkũmahotanĩra na ũkĩmaingĩria bũrũri-inĩ wa Kanani marĩ na ũhotani mũnene, na makĩhota kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro wendete megwatĩre. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũĩ nĩ ũgũtũrathima, nĩ ũgũtwĩka wega o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Tũrĩre witũ Jesũ itũrũhĩ. Nerire Ifurahimu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Onake Ifurahimu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩhĩta noti wake. Thank you very much, Henry, nĩ tondũ wa ciugo njega na ũhoro wa gũtiririkania ũhoro wa ciĩranĩro na irĩkanĩro na ũrĩa Ngai acierũhagia, tũgĩtĩkĩre cierũhe na o kwerũha biũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũgwĩthagathaga rĩu nĩ tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũrute mĩhothi itũ, na rwĩmbo rũu rũragwetwo nĩgetha rũkindĩre kĩhunjio kĩu rũkĩinwo rĩu na njĩra njega kuma kĩambĩrĩria. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro, rũke rũrĩkĩrĩire wega, tũkĩrohe mĩhothi itũ sawa sawa. Eni Ailero-agia irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana kuma ya kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtonia. Nerire Ifurahimu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Rufus, rwĩmbo rũrũ rwĩ namba 29. Nyũmba ole cia kĩroho 29. Ndiũĩ kana wĩ naruo Rufus ũtwĩkĩrĩre. Haya. Nerire Ifurahimu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wakio. Ifurahimu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩhĩta noti wake. Nake nahe Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio, nĩagirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagacĩria ndũrĩrĩ ciothe. Niĩ nyũmba yake ndĩgatherio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtũmi kĩu gĩothe Jesũ akiuga nĩekũruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, kũrĩa nĩgatĩka maciaro. Jesũ nĩaririkanire na ithe witũ, yokire na gĩkwa na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na rutwo ake, ambata na kero nĩagacoka, awatũma matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe, matukũ mathira magũcoka, nĩagacoka na nyũmba ĩyo igire athiĩ gwaka, na thahabu mĩhĩrĩga yothe, na mĩrongo 12.
twakwambararia na twakugosha mwathani tondu wewe Ngai uhingagia ciĩranĩro ciaku. Twagucokeria ngatho mwathani tondu ndonaga nduma ona kana kĩrĩma rĩrĩa ũroka kũhingia ciĩranĩro ciaku iria ũrĩkanĩire na andũ aku Ngai. Watũririkania mwathani o ũmwe witũ harĩ o kĩrĩko na ciĩranĩro meranĩire hamwe nawe. Tũteithie Ngai nĩgetha tũhote gũcihingia, nĩgetha mwathani ũndũ ũrĩa twĩranĩire mbere yaku Ngai atĩ nĩ tũkũũhingia tũũhingie. Tũgagũcokeria ngatho mwathani tondũ wa hinya ũrĩa ũhete andũ nĩgetha marute wĩra na moko mao mwathani. Na gatagatĩ ka indo iria nyingĩ mwathani ũtũhete nĩ twamũra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩ mũhothi wa kwĩyendera nĩgetha mwathani gĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ona ũtungata ũrĩa cikũrongorerio thĩinĩ wa parish ĩno na thĩinĩ wa dinarĩ na diocese ona kũrĩa kũngĩ mwathani ũngĩenda indo ici cithiĩ cirute wĩra. Twakĩhoya mwathani wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko maitũ, biacara citũ na mĩgũnda na mahiũ mwathani ũcirathime, na kũrĩa guothe o mũndũ onaga umithio wa o mũthenya. Twahoya mwathani ũmarathimage na ũmaheage hinya mũingĩ wa kũruta wĩra nĩgetha monage nyingĩ ciao ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Kĩamũkĩra ici na ngatho kuma ngoro-inĩ citũ twahoya na twetĩkia. Aya inyuĩ thĩ na araika niwe mwega nĩ agathwo Ithe Mũriũ ona Roho. Amen. Praise be to God. Tukwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa harĩa twakinya. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thengiũ nĩ gũkirĩrĩria na gũka na kwĩna mbura nene na mwetĩkĩra gũka. May the Lord God bless you. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkanagĩcoka Sunday mũthenya wa kiumia. Mwĩgũ nĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩa mwathani. Ngoro citũ cikĩharĩrie na ciĩthagathage nĩ tondũ wa mũthenya ũcio kĩũmbe. Nĩ tũkũria na gĩtĩo ĩrĩa din ũkĩnĩtha ũtũtũme na kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Mwamũkĩre ngeithi cia ciana cia mathamasi nĩkuo nyuma, koguo mwamũkĩre ngeithi cio nĩ maandũ manacio. Nĩ mwaciamũkĩra. Ngai akĩmũrathimia mũhe wega wake na ũtugi wake. Tũtikanoge gwĩka wega Ngai nĩ arĩka gũtũrĩha. Rufus rwĩmbo rũu ũrũcario rwĩkĩre nĩgetha kuma Sunday ciumia icio ciatigara ithatũ cia mweri ũyũ rwĩmbo rũu rũinwo na arĩa marũĩ makainithia wega tondũ nĩ rũrĩ na thimu. Ngai akĩmũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega. Toguo mwerũ nĩ ngũkorwo ndĩrũtha mweri ũmwe na Ngai nĩ egũtũrathima harĩa tũgũkorwo tũkĩonana na tũkĩhoyanĩra. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ, na thengiũ Jehova Mũrungu mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ na maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Ngai mwathani ũrogocwo na ũrokumio na ithuĩ twĩke a kũrathimwo. Na Ngai wĩtĩkĩre Ngai gũtũma atĩ o toguo watũririkania Jehova kũririkana mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire. Tũngĩririkana mĩhĩtwa nĩ mĩingĩ twĩhĩtĩte, tũkĩbatithio, tũkĩigĩrĩrwo moko, tũkĩhikania, tũgĩtonya ikundi-inĩ cia kanitha iria tũtonyetio. Kwĩna mĩhĩtwa mĩingĩ twĩhĩtĩte na gwĩ kũmwe Ngai tũkoretwo tamĩhingĩtie. Ona gwĩ kũndũ kũingĩ Ngai twanarĩkanĩra Ngai nĩ tũgwĩka na tũkaga gwĩka. Na Ngai Ithe witũ mweri ũragĩtũririkania mwathani kũririkana ciĩranĩro icio na tũcierũhie igũrũ rĩa wathĩki ũrĩa umanaga kũrĩ ithuĩ mwathani guo ũrehaga kĩrathimo. Twagĩkũhoya mwathani wega waku na ũtugi waku ũtũikarie na ũtũrathime. Maririkane aingĩ arĩa arwaru me mathibitarĩ na marĩ mũciĩ, ona arĩa Ngai Ithe witũ matangĩkĩte nĩ maũndũ matiganĩte maririkane. Ona acio mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ endwa ao mwathani, amwe arĩa matũkuhĩrĩirie na amwe nĩ arata aitũ na arĩa amwe tũĩ, othe maririkane na makĩharĩria ihinda rĩrĩ mwathani gũcokia mĩrĩ tĩĩri-inĩ. Ngai ũkorwo hamwe nao. Ona arĩa Ngai Ithe witũ ũkoretwo mwathani marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao mwathani, ona rĩu mwathani Ngai Ithe witũ magĩthi makĩhonaga, twamanĩra moko-inĩ maku nĩgetha metĩkĩre ũguo nĩ gwekĩkire.
toria Daudi etekirie nigetha mahone mahote gukinya na mbere na mwathani Ngai maundu maria matigarite mathie na mbere gwikwo Ngai tweteire gucoka gwaku na mwathani Ngai twagucokeria ngatho ni undu no gutukinyia muthenya wa umuthi na Ngai twakoya mwathani utware hamwe na ithui matuku maria matigarite ma mweri uyu na makirio gitutonyia mweri wa Dithemba twago twagweta ati kiumia kiu kia mweri mugwanja kiria gigakorwo gikia mbere kia mweri wa Dithemba Ngai ututeithie kwihariria na gutara irathimo iria mwathani uturathimite tugiuka na nyumba citu Ngai gukwira ni wega Ngai mwathani tugakugoca na nigetha ritwa riaku rikumio maundu maria mothe tureka na maria tanyite Ngai ma mwaka umangirikirira no tugakugoca na tugukumie tukiririkana gucoka kwa murugu Jesu Kristo na makiria tukihariria kuririkana Christmas iria turirikanagia yokire ni gutuhonokia tukihariria ni undu wa gucoka gwake gwakereria mwathani tutoe riria agoka tuikare turihokeku riu Ngai tue moko-ini maku tukiumagara na mwathani mbura ino ino tuike ya kirathimo Ngai ndigatuike ya thina no ituike ya kirathimo na nigetha mwathani tuone maciaro manene thutha wa mbura ino tukahoya mwathani kuria kwina mihoro mwathani ta kuu Naivasha tukuigua Ngai kuria kuihurite mwathani ona andu magathamio kuria gwikwo makagwa kuhuruka mwathani mawiko maku to ni mawiko ma mundu Ngai the witu wa iguru ti mawiko ma mundu Ngai wigocithagia na njira itiganite riu twakiena moko-ini maku tware hamwe na ithui maria matigarite ma muthenya wa umuthi na kiumia kiria kimbere itu tutongorie tugikagira mweke tongi wa gutonya nyumba ino mbeini ino yaku tukwira ni wega na tugakugoca na tugukumie Ngai tuteithie guikara twiguite ugicoka gutuira ari nyuothe mwendetwo ni Ngai ni kuri Ngai ucio twamuneana Ngai ucio romugitira Ngai ucio romumenyerera Ngai ucio rotwika riumagara uria nyina ihundu kuri anyu Ngai ucio romugitagira kuria guothe murithiaga makiria kiumia giki na mithenya ire giothe kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai muri na kia Ngai roho mutheru kirogitura na inyue riu na hingo ciothe tene na tene ndathimira wira wa moko makwa nao egitumi ya gukenererũka Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thank you rekei tugithie na irathimo icio tukiinaga rwimbo rũu rwekirwo screen-inĩ. Ngai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenagĩre kuo na arĩa manahonokio Nare
ũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe